ritwa uraikara muturire utari waku ugakora ritwa ryaku ni ryanjia guthukio na ni wega kumenya uhoro wa guikara muturire utari waku no kurikinya mahinda the bubble will burst kana baruni yo ni gakinya handu yumanire umenye kiugo uikaraga tiguo kuri riu andu manjie guguthondekera kaundu kau wagatueta meme no we ni ndakiigua githungu giaku ni kiega getagwo memes riu mundu ucio akanjia guthondeka tunyamu tuu riu tukanjia guguthukia tukanjia gukurehera thina wa meciria ni tondu muturire waku ri ni tuonio uri uratuonetie tiguo na ta uguo wagatuaiga tukarehe maundu maingi muno private maitu into the open undu ungi ukirikuo ni ati ni kuri na mbica cia waganu irathondekwo rimwe andu matekumenya na ni wega kwira bururi witu riria watonya mukawa hihi we na mutumia waku kana uri ungi wothe mungikorwo muri ni wega gwika background na kugeria kuria ni kuri kamera hithe ni tondu kuri andu mahingurite site cia waganu maroya mbica ciene magekira mitambo-ini iyo ugekoraga ukarigagwo ni kuwoeirwo tondu wa kamera icio gwikirwo ciehithe na undu ucio ri watonya thiini wa ng'enda icio wahota kunina mundu ni tuonete andu magikinya kwiruta muoyo tondu mbica atekwagirwo gwikirwo ni ciekirirwo hau na undu tukwenda kuga ni ati mundu ni aikare muturire wake. Thank you muno Reverend. Reke twambe tutithie hanini nigetha twacokererie tumenye atiriri mundu ugereire social bullying, social media menye atiriri mundu ugereire social media bullying kana mundu ugereire uhoro ucio wa guthinio thiini wa social media ri muturire wake ucenjagia na njira iriku tondu tuigua maumirira mamwere ati ona mundu ni werute muoyo tondu ni aremwo ni gukopu hihi ni arageire na thoni nyingi muno na riu ni aremwo ni gukopu nginya akeruta muoyo ni tuguthie na mbere na ndereti tu thutha kaida gatari kuraihu. Kuna nyino akaro na rwake wewe ningi no akaro ni na rigora ngumwerewa asa njirie ngurungu tu shinegiri ithatu 3000 final offer kuchira kila kindu kiria kiahanikire ati weka atia ati gituombe atia no gituombe no wao wewe mutumia mathasi unioni we Farena urona haha niyo irekirwo ramine thirikari ni wetagwo na Nyuki Rumuruti Road ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence no gureka 5 no gureka 10 nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ni thegi muno ni undu wa guthii na mbere na kunyitana na ithuĩ tabarĩra nĩ reke twaranirie page itu ya Facebook nĩ reke twaranirie na yakwa mwenyewe ni Jerry wa Kamau no ukona kiuria no uko ukienda gukinyanana na atarani aretwe na uthini wa studio kana ageni aretwe na uthini wa studio tiga woni waku hau kana urie kiuria giaku kana ona ugeni urenda kwaraniria na mugeni uria tuma nake thini wa studio na nukuheo utungata uria ugubatara kugerera Facebook page itu niyo reke twaranirie reke tuthi na mbere na ndereti itu wagatua riu ni twaigua ati kwina maundu muturiro wa mundu ni uracenjia na njira nene ta ni tutaririe ta twire atiriri ni maundu mariku mangi mokanagia na uhoro wa cyberbullying maumirira ri ni mariku bona ngethenia gweta uhoro wa gikuo no gikuo maita maingi hagiukagira na suicide gitikorwo gikuo githaka tondu gikorwo gikuo kia ni ndiurage ndige kuonwo undu ucio ngi naguo ni thoni ni ugiaga na thoni nene muno uthiite ugacamania na kaundu gaku we wekire ona nduonaga tari kaundu kanene ugikira mbica ona ringi wekirire ka video ringi mwekirie video yo yari na enene ringi ni ndagika 5 no mundu ngiagoka akarengira agekira second 30 ri agagutua out of context kindu tekugaga wakiria kurura ukarigwa atiriri kai ino njugio ukweli ugakorwo ni wathukirio wira tondu ringi ri hena image iri urekonda comment no ko ni wagatua ri ni ari image oko ni ndagitari nginya ni reverend koguo ni ari image
iria akoragwo ari nayo ni muhunjia nginya kanitha-ini riu akora mundu ungi ni aruta ciugo ciake out of context athukia ritwa riake agathukia image yake undu uria ungi naguo ni ukuruci nginya wira tondu riri hindi ria mundu athie kira kindu iguru riaku ni andu igana tuonete makajeirwo nginya contract cia goro ni makambuni ona ta guku rutagira wira tondu ringi ni uthire wathie wekirirwo kiundu iguru riaku kiundu giki gigakorwo kambuni ri urutagira wira ndura represent the image of that company kuko kambuni ikona ni hathara uramatwara kuko igakweheria wira undu ucio ngi naguo ni ukoraga mundu ni amua guthama ndiraikaraga na ikuru nungagia na stress cia maundu maria ndiragerera tondu andu aria manjui buroti kuria njikaraga kuria njui iyo ngona riu haha hatiri undu ungi reke ithame itura wathama itura ti mubango waku no ni gubocwo wabocwo ni circumstance. Thengiũ muno wagatua njuka hariwe Reverend Juliet riri na nigwendete kuria uguo o haria kabere-ini social media bullying presentaga atia kana mundu uyu urakugia ri ni atia akoragwo ekite nigetha tumite bullying? Mundu uyu urakugia ni ekuhuthira njira itiganite. Wa mbere riria turekera maundu macio maitu maingi muno he kindu yuthi mareta VAR riu magakorwo maundu maya ni makibrashitwo wega muno mbica yoneke ni thaka mundu ucio oneke ni muthaka. VAR ni ndui hari mundu wa hitũkwo ni kiu. VAR ni kindu twitaga video assisted referee no thiini wa social media ihuragwo tari tu brush twa kwihaka twa gwithondeka nigetha ume wi kindu kiega na riu ugucio tigwo muturire waguo. Riu tugacoka tukona andu aya kindu kingi megwika angikorwo wi mundu wina karitwa ni hegia kaundu ka body shaming ugakora mundu ucio ni arenda ku describe mwiri wa mundu in a long manner kana na njira njuru nigetha akunyihie akurute point nigetha atume uigue ugiconoka. Riu presentation imwe cirumagirira hindi ira wathukirio thiini wa ng'enda ici cia ukinyaniria undu wa mbere uria ugiaga ho ni kindu gitagwo a lot of anxiety kuigua nduiganire ugacoka ukagia na kindu tugwitana githungu depression kana guthinika mwiri tondu riu ugwikagira kana ugucaragia ritwa ugucaragia likes o wathi page-ini yaku ugakora ti likes ciikuo urahingurira ugakora andu hihi riu mararia uru waku no ugucaragia ritwa ni uthukiirio ritwa ni wikirwo body shaming uhoro wa gutwika mwiri waku tiguo maundu maku ni matwiririo maingi muno koguo andu aya magaku expose kana magakuonania uri utahana riu makahana ta wekirwo winjaga thiini wa ng'enda ici koguo meciria makarituhirwo undu ucio gatuma mundu ucio ende guthengera kuri andu na tondu undu wa bullying tugire ni ta physical no ta hindi ria andu mangiikara gacigi magucambie na makoingirire koguo hindi ria gwakinya uguo mundu ucio anjagia ku withdraw na tondu mundu we nyumba ewo ika maita maige tondu ni youth muno ira affectwo ni maundu maya riu gakora ni egerire ngero na gutina menya kaegera ngero ni undu wake no ni maundu maria meguthia ng'enda-ini ici cia gukinyaniria mohoro. He kaundu ngwenda kuongerera he kiurio kumuritie undu uyu wi presentaga atia ni wi presentaga na njira ya murata na mwendwa waku ni mundu mwacamania social media kwanza ici tureta long distance relationship na tondu ni urakienda kuonia mundu wi kuona kiri we na urimu waku kana na ugi waku ri ugagikiria mundu gabica karia wihurire bafu iyo takiri ona emwe wehura na niwe wehura we mwenyewe ona gutire mundu agucurutisha no ni aragikwirite babe so nitumie kapicha nikuone we nawe ri ugakihura gabica ugagiikia waikiari then it becomes haria mukahitaniria riu igatuika iyo niyo root ya gupu blackmail na ni ugukorona ni uguthie hathara nene muno tondu ni urathura mbica ici ciriki actually jeri ndigukuhitha video imwe tuonaga cirikite cikoragwo cirikite in a way ni gwitio retirio ni ndanyita bwana doctor ndagitari handu na riu ni ndamwira atiriri ta nengera 200,000 na ngamuikiria evidence ngamwira ino ni kurik koguo that is another form a major form ya cyberbullying. Thengiũ muno Jerry twina andu angi maretwo influencers na ni maingirite thiini wa society kana bururi-ini witu amwe me thiini wa uteti aria angi me thiini wa biashara na andu aya ni magite kaundu ga gutonyia andu nginya crime-ini ugakorwo ni wetio details ciaku
na tondu mundu ni arathukuma mbeca ringi wina ka account gaku kuraihu ta America na kuria kungi mundu akahuthira na nigetha nduganakinye handu hakuga hihi ni mugutigana agakwira account ino ndimeikagia mbeca clean koguo riu wageria kundiga kana guthengia ritwa ria kwa account ini iyo riu agakwo expose na kuria koguo ugakinya riu twina Kenya America mohetwo ni undu wa ngenda ici na bullying area irumagirira no ndu ucio ni muritu muno influencers aya ange magacoka magoka magakwira ni nguguthondekera ritwa na riu waga gukorwo nduramariha uria marenda magakwira riu nginyagia na haha ni guguthukiria na tondu tu clip twikuo wanaria wi politician na wi mundu thiini wa society tu clip tu tukanjia kurengwo guo bwana wa gatuaroiga tukanjia gwikirwo manuthu riu koguo rituraga wiragwo tunengere kina kana twarie na uhoro ucio ni utumite nginya ateti aria twinao magie na guthinika kunene muno maki blackmailwo marihe koguo to ciana nini ona andu agima ni marekora thiini wa cyberbullying taruguo ona ni ndironete rimwe mukandikanira na mundu message WhatsApp riri ringi akahura message icio bica screenshot agashikia ng'enda-ini cia gukinyaniria uhoro social media na irari private conversation no gakora ati mundu ucio taruguo ndanona he muiritu hari rugano rwiriga gukorwo ho muiritu maragia na mwanake wake na mundu wake na muiritu ucio akiuga we ndaheanite rutha rwa message icio cieyumirie thiini wa social media na mwisho wa horo muiritu ucio nerutire muoyo rugano ruu rwari thiini wa social media na ugakora ati tondu ni mundu ndirehokete turaragia maundu maitu thiini wa WhatsApp ni ndamahura mbica ndamatwara thiini wa ng'enda-ini ici na ugakora ati uhoro ucio ni urarituhira andu aingi reke twambe tutithie hanini nigetha twacokererie ni tukwenda kumenya atiriri tugwika ate nigetha twigitire tondu tutiuma thiini wa social media haha ni kinyire no tugwika ate nigetha twigitire thutha kaida gatari kuraihu Orenda kujira gutire ndagitari ungi mwega guku tiga Prita Arora Mumbai yothe riu ndungietha ndagitari ungi Platinum Credit riu twe kundu guothe Kenya reke tuguteithie gukuria biashara yaku ringi tukuheaga loan na thi wa mathaa 24 twaririo muthe kuhitukira 0709 900 000 kana hihinye *619#. Muthenya wa gatano tariki 2 wa Dithemba mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita Ogen Fred Kahura kuma Golden Dream Land and Properties Limited ndereti-ini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Kuringana na ndari cia thirikari cia mwaka muhituku ciana 14 cia thi wa miaka 19 nicio nyitagwo ni virus ya HIV o muthenya kijira ni murimu utahonagwo na ngirigo muno nilikuwa tunajiuliza why me no na beno ikiambatagira ciana iria cianyitirwo ni virus ino tene iratarire muturire muritu ni undu wa kunyararwo ona kwagirwo kiene ona nikaya wataanza kunchukia wataanza kambali na mimi ukona ginya ndo ya gikombe kia mundu ndanywa na kiara make sure ni agithambia kunyua dawa o muthenya mathina macio na uria dawa icio cigana gukamarituhira ona makiria dawa cia gitiri gakora dawa cia damu yakajate iria nguka tuma mundu igwethiurura urigwo gutinda gitua mata o muthenya gwakia no matarania ma gwicokia no aingi mari ona mwihoko ira gwati andu HIV o matigakinyia miaka 40 can live more than anyone mwenye ako normal itanira na Wambui wa Macharia waka na tariki 1 mohoro-ini ma thaa 1:03 cia hwaini riboti-ini ya mwanya thiri itakuite.
ngwihoka no thiete na mbere na kunyitana na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ya muthenya wa umuthi na tũraria ũhoro wa cyber bullying kana social media bullying na nĩ twaigua atĩ ĩkuo na njĩra nene mũno na to andũ arĩa menja wa social media marambure arĩa me thĩinĩ wa social yani nĩ andũ marambure ona ũcio wĩ thĩinĩ ona mũrata ona mũndũ mũikaranagia nake ona mũndũ mũciaranĩirwo nake nĩ aragũtwara thĩinĩ wa social media na agagũthũkĩria rĩtwa rekei tũtirihe ndereti ya muthenya wa umuthi na ngwambĩrĩria nawe wa gatua tũgwĩka atĩa nĩgetha twĩgitĩre kumanagia na bullying ĩno he kaũndũ bwana Ng'ethe kũgwetete nguga atĩrĩrĩ ta rĩu video icio ũkoraga imwe cikoragwo cia unintentional tondũ rĩngĩ we nĩ gũthiĩ ũthire mũkawa na mũtumia waku no ndũĩ kwĩna hidden camera njĩraga andũ nĩ mabatara kwĩruta tũmaũndũ tũnini ona thimũ yaku no ũhote kũmenya rumu ĩna hidden camera you just google andika kaũndũ kanene ona ũngĩthiĩ YouTube how to check whether there is a hidden camera using your own phone ũkĩhũthĩra thimũ yaku nĩ ũkũmenya na nĩ kaũndũ ka ndagĩka ithano na no ũgerie rumu ĩyo ona to mũhaka ũtinde ũkĩũria mũndũ rumu ĩyo nĩ ũkũmenya kana kwĩna hidden camera ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ atĩ wĩyũria atĩrĩrĩ kĩu ũra expose ũmũthĩ rĩ igũrũ rĩa private ya life yaku rĩ rũciũ ũngĩgĩkora ng'enda-inĩ rĩ no ũigue wega mbica icio ũratũmĩra mũndũ rĩ wĩtoro rĩ kĩu ũratũmĩra mũndũ ona kana nĩ mũndũ mwendanĩte rĩ ũngĩgacikora handũ rũciũ rĩ nĩ ũgakorwo wĩna thĩna tondũ ũgwati ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkĩ gĩekĩrwo ng'enda-inĩ kuma akoragwo arĩ ũgwati ũmwe mũnene mũno no gĩtũre na mĩaka tondũ gĩka kĩndũ gĩtagwo sharinga nengerario ũrĩa ũngĩ ngĩnina ndagĩka ithano rĩ gũtirĩ mũndũ ũtonete ona nĩ maugaga the internet never forgets yes thengio mũno wa gatua njoke harĩ we Reverend tũhingĩre ndereti itũ ya muthenya umuthi thengio ngwenda kwarĩria mũndũ ũcio ũracambia kana ũrathũkĩria ũrĩa ũngĩ rĩtwa nĩ atĩ watho ndũkũtigĩte o ũguo tondũ mũndũ ũyũ no agũtwara igoti-inĩ na no ũrũmĩrĩrwo na no wĩkore handũ haritũ mũno we nawe ũrahũthĩra ng'enda ici cia ũkinyanĩria wa mohoro wĩte kamũcemanio wĩyũrie nĩ maũndũ marĩkũ ingĩenda gwĩkĩra thĩinĩ wa ng'enda ici tondũ rĩmwe nĩ twĩkagĩra mbica tũgĩcaria client aitũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na rĩngĩ ndũngĩ avoid gwĩka ũguo no ũkeyũragia ngwenda kũmenyeka nginya ha nĩgetha rĩrĩa ũrekĩra maũndũ maya ugakorwo ni ura maintain privacy ya ũndũ mũna ũndũ wa gatatũ tũmenyanĩrĩre tondũ ona ndũĩ rũciũ rwaku na tũmenye ĩno nĩ platform njega mũno ya gũkũrania ya gũthondeka biacara ya gũthondeka ũkinyanĩria na tũmenye mwaki ũngĩingĩha mũno ona no ũgĩcine mwene tũmĩhũthĩre wega na responsibly na especially andũ arĩa ethĩ tũmenyerere ng'enda ici cia mĩtambo tondũ thutha wa rũciũ kana rũciũ rũngĩ no twĩkore handũ haritũ mũno na handũ haritũ mũno harĩa tũngĩkora nĩ gwĩkora nginyagia ũtũũro witũ ũgĩkinya mũthia either ũtũũro witũ ũthengetio nĩ andũ acio angĩ kana ithuĩ twĩrutĩte muoyo tondũ wacihũthĩra ũru kũrĩ ona tekinoronjĩ kuo no ũrĩkinyĩrĩka no ũmenyeke nĩ thimũ ĩrĩ kũndũ ũcio wanjĩrĩirie na rĩu no ũrĩgĩkora ũgwati-inĩ mũnene mũno rekei tũtuĩke responsible rekei tũhũthĩre mĩtambo ĩno wega nĩgetha twĩkũrie na tũkũrie bũrũri witũ thengi mũno Reverend James Ng'ethe nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ na John Wagatua na ngwĩhoka nĩ wathoma kaũndũ mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ ngũrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ Wakahare akuire agĩetha ngumo koguo wangĩkorwo wĩ social media ĩno o ũguo twerwo nĩ Reverend wĩmenyerere ndũkae gũthinĩkanio kana ũthirere kũndũ-inĩ kũu ikara wĩrũgamĩtie na maũndũ maku na kwĩna watho angĩkorwo nĩ ũgereire kaũndũ-inĩ kau rĩ kwĩna watho na no ũteithĩke thiĩ ũthitange mũndũ ũcio ũragũthũkĩria rĩtwa na nĩ ũgũteithĩka kĩwatho nginyagia hiũngũ ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩreke twaranĩrie.
na githi ukiuma Mumbai duma mumaku muno njira na ndukahithe nie ngikurora niguonaga uma mumaku muno ta njira niki kiuru we ikuite tenia gweterera ngwihoka we ndathiete ndaguthithe ndukaekwira mundu maundu maya please riu niki kiratuma wige maundu maya mothe mari thiri kayo tangira andu othe Farena urona haha niyo irekirwo rami ni thirikari niyo itagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Airwave Properties Limited tukureheire broti commercial cia 50 by 100 Juja Township ritha na inioro Waimathika Super Highway Rabini ya kuma Juja guthie Gatundu na broti iriganite na University ya JKUAT. Kama kawaida akombori a nyumba Juja makorago metereire wake maigire na rent nejaga no wake commercial flats, hostels, go downs kana okiria ogieda tusherere ofshide shito Unicity Mall first floor kana ofshide ito ya ihinda mugodaine horathibo eyo screenine Airwave Properties Limited mugoda ne title. Shesheni ya Inoro TV. Good. Igatho cia mwanya hamwe na makiria muthenya wa mothe na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inoro TV tabarira-ini ya wonjoria na uthunduri ni makinya mathaa ma gutonya thiini wa thoko tungete uria biashara iragithie na mbere na kwigariura gwiraga ndi mwonjire na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge na umuthe kana mbere nda nyambe ngaithie aikaria kuria mwena wa Kirenga ndugitagwo Kinari na harehetagwo Kimende umuthe ni nyamu kwa mukira ngeithi muthenya wa muthe ngucerete guku mwena wa Kariobangi county ya Nairobi nikuo tugucemania na mugeni witu wa muthenya wa muthe tukimenyane nake muno makiria na namba yako SMS ni 22488 hara Facebook ni Inoro TV na yakwa ni Ng'ash Njoroge na mugeni witu wa muthenya wa muthe ndaiguaga rũthiomi rwa koguo ni ngucenjia ro hanini negetha jarie rũthiomi rwa Gĩthweri. Karibu sana ndugu kwenye runinga ya Inoro, utueleze jina lako na vile vile utuambie unajihusisha na shughuli gani katika eneo hili la Kariobangi hapa Nairobi. Asante sana ndugu yangu. Karibu sana Kariobangi. Kwa majina naitwa Thomas Asao ama Misunga. Ndio jina maarufu sana hapa, Misunga Engineer. Shughuli mimi nafanya hapa, mimi nahusika na hizi mashine za usalizaji. Kwa kimombo inaitwa manufacturing machines. Mimi najenga hizi mashine za kutengeneza sabuni, msoma, mashine ya kuchambua kofi, kahawa na mengineyo. Naam, ndugu Tom, nataka tuangazie sana hii mashine ya kutengeneza sabuni. Nataka unieleze labda hili wazo ulitoa wapi la kutengeneza hii mashine? Asante sana. Mashine ya kutengeneza sabuni kwa kimombo inaitwa Ploda machine. Ploda machine ni mashine ambayo iko na uwezo ya kuzalisha sabuni nzuri kama yale iko kwa soko. Na nilifikiria kukubuni hii utaalamu ya kutengeneza sabuni, hii mashine, sababu nilikuwa naona kama inaweza kuwa ni kazi mzuri sana kwetu. Sana kama sisi wa Afrika kwa kawaida. Tulikuwa tunafikiria vitu zote zinatoka nje ya nchi, lakini kwa uwezo wangu na kwa yale masomo ambayo nilipitia nikaona hizi vitu zinaweza fanyika humu nchini. So nikafikiria kubuni hiyo mashine. Naam, la muhimu sana nataka sasa unielezee
jinsi ambavyo hii mashini inafanya kazi wakati wa shughuli ya kutengeneza sabuni kutoka mwanzo hadi mwisho? Asante sana. Mashini hii ni mashini ambaye sio haina mambo mengi sana. Na tena sio kazi ya mtu anaweza fikiria ni kazi ina changamoto kubwa. Hii ni kazi unaweza fanya nyumbani, unaweza fanya kila mahali ambayo upo, isipokuwa kama uko na umeme pale, maana yake hii mashini inatumia umeme. Kuna nyingine tunaweza jenga ya kuzalisha sabuni kulingana na uwezo ya diesel, hii ya mafuta na nini, lakini sana sana mashini inatumia umeme. So ukiwa na umeme pale nyumbani unaweza fanya kazi. Baada ya wewe kuchanganya mafuta, yale malighafi zingine za kutengeneza sabuni zitakuwa zimekauka. Zikikauka unaweka kwa mashini. Mashini itakoboa ya kwanza kwa ile tambi inaitwa nodules kwa kimombo. Baada ya hayo unarudisha mara moja ama mara mbili, inatoa sabuni laini kabisa kama ile yale kwa duka ya kawaida. Sana sana hapa nchini Kenya kampuni nyingi za kutengeneza sabuni wanatumia mashini kutoka mataifa kama China na kwingineko. Je, wamekumbali kutumia mashini ambayo imetengenezewa hapa nchini Kenya na haswa eneo la Kariobangi? Sisi kama wanabiashara wataalamu wa Kariobangi tuko kwenye orodha ya wale wanatengeneza engineers, wale wanatengeneza chuma na mashini mengi tofauti. Mashini yetu haya imekubalika. Ile kitu imekubalika pale, ile kitu inafanya sisi tukue tumekubalika pale ni ile kitu inaitwa assessment, ile wanakuja kufanya kwa hizo mashini zetu, na tena kwa ile kitu ambayo tunatengeneza. Tuseme tukitengeneza sabuni takriban mita 500 hapa kutoka hapa, tuko na kituo cha Kenya Bureau Standard, na tuko na KRA, na tuko na KIPI hapa tu. Sisi tunaenda pale mafunzo kila mara, au pia wanakujanga hapa sisi kututembelea kuangalia ni jinsi ambayo tunafanya kazi, kitu gani tunatengeneza, mali gani tunakosea, alafu wanaturekebisha. Mpaka saizi kwa zile miaka ambayo tumemaliza hapa, sisi tumekuwa wataalamu na tumefanya hapa na tumefanya East Africa nzima. Kuna mahali kuna nchi nyingi sana tushapeleka hizo mashine zetu na tumefanya training kule. Naam. Kuna mtazamaji ambaye anakutazama siku ya leo na labda angehitaji kuanzisha biashara hii ya kutengeneza sabuni. Labda wasia wako ni upi kwa mtazamaji kama huyo? Asante sana. Kwa mtu ambaye mtazamaji ambaye anatuangalia sasa hivi tukiongea, akifikiria kutengeneza kuingia kwenye uzalishaji ya sabuni, hii biashara ya kuzalisha sabuni, amekaribishwa sana. Maana sisi tutamfundisha, tutakaa na yeye chini kwanza. Sisi hatuna haraka ya kuchukua hela yake ili tutengenezee sabuni, tumtengenezee mashini ama tutengenezee mashini. Tutakaa na yeye chini kwanza, tutapiga naye hadithi kulingana na ile safari yake ya kutengeneza sabuni, ambapo hapo naye atakuja kugundua kama kuna mazuri ndani yake ama kuna ubaya ndani yake. Maana hakuna kazi iko na mazuri peke yake, kuna mabaya yake. So tutakaa naye chini, tutamwangalia, because kazi ya kuzalisha sabuni inapitia kwa kituo 3. Ya kwanza ni uzalishaji ya sabuni. Ya pili ni vitu za kufanya kitu, kwa kimombo inaitwa packaging, zile za kuhifadhi sabuni ikipelekwa kwa soko. Ya tatu ni mauzo. Hii sabuni yako umetengeneza hapa ama umetengeneza kule nyumbani, sisi tukikupatia mafunzo itakubalika kuuzwa. Hayo yote tutakufundisha na utakuwa unafanya kazi ambayo ni halali. Serikali itachukua tax yake na wewe pia utabaki kuchukua profit yako na utaendelea kazi yako. Naam. Ndugu Tom, la mwisho sasa kabisa, ni vizuri pia unielezee changamoto ambazo unakubana nazo kwenye hii biashara ya kutengeneza mashini za kutengeneza sabuni. Changamoto, hatuna kazi ilizokosa changamoto ndugu yangu. Sana sana Kenya hii yetu sasa vile iko, unaona kama bei ya gharama maisha imepanda juu, kila kitu imepanda, sasa chuma naye zimepanda. Sana sana ile changamoto kubwa unapata kama vitu ambaye spares ambaye tunatumia kwenye hii mashine, nyingi zao hazitoki Kenya, zinatoka nje. Tuna import hizi spares. Ama kama hatuna uwezo wa kuimport mingi, lakini kuna kampuni ambayo wanazileta mingi, na unapata kama kuna delay ya ukaguzi kule mara mingi, sana sana kwa port.
kuleta hapa unapata bei imeongezeka. Sasa bei sio constant, bei si ati imesimama imemarika. Unapata leo unapata na bei hii, kesho unapata na bei hii, na hiyo swala unapata kama mteja wa kawaida hizi elewa. Naam, asante sana ndugu, unafanya kazi nzuri sana. Na manake wewe ni engineer, nitakuvarisha taji siku ya leo ni kuita professor engineer. Umeelezea kwa umakini sana na kwa ufasaha sana. Asante sana ndugu engineer professor to. Asante sana. Mirori gushiria na wake igura na wake onera uria twagitaririo ni Tom onokoro wake huthero thiomiro agithweri no anyitoro kaundu kegie uria ungiambiriria biashara ya guthondeka thabuni. Wiraga we matu na iguaga niguo kwiragwo akoya maitho nionaga riu no wake ona kuria ungihota kuigithia mbeca ciaku no githondeke mbeca handu-ini ha timu yothe iria nyuma na guko mwena uyu wa Kariobangi kwa muthuri ti Tom itongoretwo ni my producer egwitwo Wanja wa Nguku athekete muno ati muthire ndaria githweri tukina thina kimurathime ndumwe na my cameraman egwitwo Kevin na my pilot egwitwo Abdi tucamanie kiumia giukite ora mitambo-ini ya Inoro TV nituthie na mbere na gwetha indo ngwiraga ndimujira na mbemwe Ng'ang'a wa Njoroge athie kunywa mai tondu akoria githweri ni ngatho. We Anuradha, Halo? Halo, tata. Mahira ni acemania na Mutino. Ati? Mutino? Atiriri, nikio ndo ndamenya. Gai. Atia nie. Garehe mathina macio atia. How now? Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial *334# to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Vukalands Limited reu tukorahire plots ya 40 by 80 marafaweta ithie hakuhe na Varsity M School tukite na Christmas offer ya $600 na plot ici cie kundu gukuru muno kwina mai thitima ona mathukuru. Plot ici ni kilomita 4 tu kuma Thika Super Highway na no gerefara ya weteithie kana ya kiganjo. Site visit ni free o muthenya. Toshere T Plaza Thika Town kana tuhurire thimo 0743 301 915. Vukalands Limited, your choice for a home. Your NCBA Visa card is your ticket to winning great prizes. Your NCBA Visa card is your ticket to watch a game live at the FIFA World Cup. Get in the game and win an all-expenses paid trip for two to watch 2 games at the FIFA World Cup, along with smart TVs, soundbars, and other awesome prizes, courtesy of Visa. Swipe your NCBA Visa card to pay bills or buy goods worth 2,000 shillings or more and stand a chance to win. Visa, official FIFA partner. NCBA. Go for it. Nyumenda kuonaga buroti wa John wakwa aranguriire nona kae gukerevara kota igwete horo wa Zani Properties ni ndia miguta na kuri marakwenderia kwina mai kwina thitima kwina kanitha kwina macukuru no wana haha Thika nyita barabara Garissa Road heto kara address hau hetagwo Sarama naguo mugondo naguo depote baite migondo turamendagia na thogora wa ciringi 600 ma 50 riu turamendia naki 550 edano tare ure tungimonera ko ndwario na aria nene hari Ithuĩ twetagwo Zani Properties Limited, koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis, no ũtũcerere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigote. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote,
Nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811 345# to get Ungamo la Dhambi. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing an all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Shesheni ya Inoro TV. Kadha mwanyani unyitaniri waku mitambo-ini ya Inoro TV ritorekwa ni Wangaci wa Muriuki gikurehera maria marathie na mbere guku bururi-ini. Ministry ya ugima wa mwiri yugite ati ona gutuika bururi-ini utashukitie makinya hari kuhurana na gutamba kwa murimu wa HIV and AIDS kugerera mathomo kuri muingi guthimwo na nginya dawa itari na marihi na banene ya andu ethi no marathie na mbere kurwara murimu uyu. Akiaria hindi ya mehariria ma muthi wa guthomithia muingi megie murimu wa HIV and AIDS uria ugakungwirwo rucio county ya Bungoma. Murugamiriri wa motungata kuri muingi ministry-ini ya ugima wa mwiri Andrew Mulwa nioritie muingi gwithema muthutukanio kuri arwaru a murimu wa HIV and AIDS na ithenya-ini riu uteithiririe na njira ya kumonia wendo na kumomiriria. The universal theme explores and connects the global commitments, focusing on impact and progress towards the 95-95 targets to end the HIV pandemic by 2030. With the great progress made in HIV response, we are still experiencing gaps that hinder our country from achieving the set targets. Important populations are still left behind, namely adolescents and young people who record a high incidence of HIV infection, men and people who inject drugs, and people living with disabilities, amongst others. Figures. Na tugithie na mbere kamiti ngurani cia bunge iri na umuthe tu gukorwo ihingite kana ihungite andu 22 aria merikithitio kuihuria ithenya cia andu kana andiki a karu ministry-ini itiganite ni President William Ruto. Mihang'o-ini ino icokereirie thutha wa igoti guteaniria cira uria urahanditwo wa kurugamia uthurimi ucio. Speaker wa bunge ya gibururi Moses Wetangula nioritie kamiti iria iratwarithia na mbere mihang'o ino gutamania riboti ciao bunge-ini muthenya wa rucio muira a bunge mathiete rutha muthenya wa gatano. Biggest problem that if we fix it is the issue of RDSASA, the National Land Management System. If we fix that system, it comes also with a payment system platform which collects revenue, the integrated system. So if we can fix the issue of first digitizing the land records, the digitizing is not just scanning of title. Digitizing involves the land registries. It involves the survey, ensuring that we also have a digital map, geo-mapping, geo-referencing to be able to attach a certain parcel of land to a map which is digital, ensuring that the valuation index is also completed, the land valuation index is completed, so that we can also, as you also search for a certain piece of land, maybe for private transaction or public use or compulsory acquisition, we have an estimate value of that land as it is right now. Digitizing the valuation, digitizing also the issue of planning now, the physical planning, so that everything fits into place. We'll be able to solve. We will not even have a 5 core priority problem area. If we can fix that issue,
we will have solved a lot, actually almost 80 to 90% of land issues. There is the issue of conversion that is happening right now to decentralize the issue of title conversion. Na tugithie na mbere igoti ria Meru nirihonoketie gavana wa county yo Kawira Mwangaza ugwati wa kuhagurwo ni bunge ya county ya Meru iria iraharirie cikaro cia kumuhagura umuthi. Mucirithania wa Mae Cherere agituithania Shirwa uria Kawira arahandite igoti-ini akenda riathe bunge ndikamuhagure augite ati ndereti ya kuhagura Kawira ndikinyanirie kiwatho na kumirekereria ikinyanirio ni kwagarara kihoto kia Kawira. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Gĩikaro kĩa bunge ya kaunti ya Meru kĩa muthenya wa umuthi nikĩo gĩkũrarĩirio gũcirĩra ndereti ya kũhagũra gavana wa kaunti ĩyo Kawira Mwangaza. Ndereti ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ ma MCA 68 harĩ 69 a bunge ĩyo. No rĩu gĩikaro kĩu kĩa ma MCA no methire ũndũ ũngĩ wa gwĩka, kuona ndereti ya kuhagura Kawira ni rugamitio ni igoti rikiuga iri na utingiaru wa watho. And under the powers donated to this court by Article 23(3) of the Constitution, it is therefore hereby ordered that the impeachment motion dated 21st of November 2022 by members of the first respondent scheduled for debate on 30th of November 2022 at 10 a.m. is flawed and is quashed. Mucirithania wa igoti ria Meru wa Mae Cherere augite gwitikiria ndereti iyo ithie na mbere bunge-ini ya Meru ni kuna kihoto gia Kawira. This court finds that the procedure adopted by the respondents to process the proposed motion of impeachment of the petitioner is flawed and has the effect of violating her constitutional rights. Speaker wa bunge ya Meru hamwe na ma MCA riu magiathwo ni igoti matigathie na mbere na ndereti iyo. A conservatory order is hereby issued prohibiting the respondents from discussing, debating or in any way whatsoever dealing with the impeachment motion against the petitioner scheduled for debate today at 10 a.m. Courts shall abide the outcome of the petition. Igoti riugite ni ritaukirwo wira wa bunge na Kawira no aheo kihoto ni bunge ya Senate ona angihagurwo, no rikauga ni riri na uigirĩrĩki wa kugirĩrĩria kihoto kia mundu kunwo handu ha gweterera kiunwo. Guided by the principle that a party such as the petitioner is not required to suffer illegality or breach of her rights and resultant injustice on the solace that her grievance would be remedied either by the Assembly or by the Senate. It is the singular authority of the court to deal with threatened violations before they happen and to give appropriate relief, including conservatory orders in terms of Article 23(3) of the Constitution. Kawira aracukagirwo kuhuthira wobici uru, kwagarara watho wa wandikani, kwagarara gatiba na watho wa kaunti. Riu cira uyu ukagwetwo ringi tariki 25 Januari ya mwaka ukite. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Arĩmi a macani a gĩthĩi kĩa Matara kĩrĩa kĩrĩ Gatundu ya rũgongo nĩ matetetie kumana na kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ hathara iria marathiĩ o mwaka. Arĩmi aya maugĩte thogora wa igũrũ wa kũrĩma na gũthĩa macani nĩguo ũratũma arĩmi aya mage gũkũngũĩra thigino yao. Mũcemanio-inĩ wao mwaka wa arĩmi a gĩthĩi kĩa Matara mwena wa Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo arĩmi monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao na mathabu marĩa mathomeirwo nĩ arũgamĩrĩri a gĩthĩi gĩkĩ. Arĩmi maugĩte thengia wa kĩo kĩao mĩgũnda-inĩ, thogora wa kũharĩria macani rĩrĩa mathiĩ gĩthĩi nginyagia kwendio nĩguo ũramauna moko. No tũtikoragwo tũtegũthondeka baida tondũ ithuĩ arĩmi, no nĩ tondũ andũ arĩa maratũtongoria kwaga gũtũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No tũngĩona andũ megũtũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mena ũtheri-rĩ, baida nĩ tũgũthondeka. Na in fact tũtũrĩtio o twĩragwo mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tũkuona mbeca. Mwaka ũyũ ũngĩ tũkuona mbeca. Tũgakĩona tarĩ kũhenio tũkĩhenagio. Tũgakĩona atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno tũmenye na tũheo kĩhumo gĩa cost production ĩrahaica nĩkĩ. Oho nĩ matetetie imwe cia tabarĩra iria gĩthĩi gĩkĩ gĩtabanĩtie, imwe ciacio makiuga itirĩ na umithio ta mũgũnda magũrĩte nĩguo mahande mĩtĩ ya ngũ. Gwekirwo ũndũ na ũndũ ũcio ndũtũteithagia, tũtũragwo kwa Kenya Power.
ona today unaona ucio wari undu wa utari woteithio na wari wa hathara kana forest ore twandikite mugunda ucio tumurihaga 45,000 o mweri ungeka ithabu riu na mwaka mugima na miaka ire ikarite ku miaka 13 arite milioni 7 gaturumo kindu no goiria turahotire kugetha kuo cubic meter 1,500 niko iratureheire kindu milioni 3 ugicoka urute cost ya maguta kucigira na ngari ukona ni hathara twathie na nikio tureciria kweheria mugunda ucio shareholders amatara metikire twendie mugunda ucio nigetha tuhote gukinyukia na mbere tondu mugunda ucio waguritwo wi guteithiriria uthii wa cai mwena-ini wa kurehe ngu so agikorwo mugunda ucio ndwarehe faida iria yagiriire ni kaba wendio tugurirwo Urugamiriri wa githii giki ugite urenda kugarurira imwe cia macini iria ihuthikaga githii-ini giki niguo kunyihia thogora wa guthia macani. Murugamiriri wa KTDA David Shoho augite thirikari no iguthie na mbere na gwethera arimi thoko kundu gutiganite niguo makona umithio makiria. Nayo value addition ne macani wali makinyete mwana wa Ghana actually na tuguthie kuma launch the next week. Handu-ini ha Inoro TV Njitagwo Gathoni Wanjihia. Tugire ugima-ini wa mwiri kuria arwaru a mirimo ya higo county ya Laikipia ni makunyihirio ng'endo ndaya na mahuthirio thogora wa iguru wa urigiti. Uhoro uyu ni kurumirira waki wa wodi ya mwanya iria arwaru aya maritungatagirwo thiini wa thibitari munene wa Nyahururu. Akiaria hindi ya guthurima waki wa wodi ino CC wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Laikipia Albert Taiti augite gukinyiria muthia wa mwaka uyu mihang'o ya urigiti ni kwambiriria niguo kuninira arwaru mitangiko iria mageragira. Ni twarora kundu kuingi kuria tukutuma na matanya makuona na muno wodi ya kana kiria unit ya higo kana rino unit tondu ni tuonete cases nyingi muno cia higo na magakorwo matari kundu gwa guthondekerwo. Motungata thibitari-ini wa Nyahururu mathiite na mbere na kwagirithio na gutigirira arwaru ni marumbuiyo na njira igwete. Tureciria muno ona uhoro wa ICU na tugeciria muno ginya uhoro wa kuimprove ginya tondu twina wodi hakuhi kureka na nitukuhota gutwara services cia tumia kuu niguo nacio wodi cia arume iria cikoretwo ciina muhatikano muno tuhote kweheraniria arwaru acio matige gweka ati gukorwo mahinyanite muno. Thibitari no ihana ndiuria ingitwo tondu riu ti ya Nyahururu iri gatagati na ni irabatara uteithio munene muno ni tondu akwo ni ta wodi ni otoguo waziri auga kore wodi iri guku ciambiriirio na tondu thirikari no njithi ni hindi irambiriirio ri tungihe time kinya January at the end of January ni twe wodi iri iri ha ni gukorwo ithirite. Muigana wa arwaru a higo ukoretwo ukiongerereka arwaru aingi aria mari na thina wa higo makioha thabari ndaya gwetha motungata nja wa kaunti ino. No riu thirikari ya kaunti ni yakite wodi ya mwanya iria igukorwo ikirumbuia arwaru na kumahuthiria marihi. Afitha uyu augite dawa cia kuigana ni itumitwo thibitari-ini ucio hamwe na ingi miario yake ikinyitwo mbaru ni MCA wa wodi ya Igwamiti. Dawa twina cio nyingi muno tha ici gutire handu hena shortage ya dawa uria korakoragwo kuhana. Riu tha ici twina dawa nyingi na nituguthie na mbere na kuongerera dawa tena nituguthie na mbere na ona kuongerera madagitari kuri aria mafutitwo wira ni twacokirie na no still twina shortage ya madagitari na no tuguthie na mbere na kumongerera. Twaingira store twacoka tuoka pharmacy twakora dawa ciothe ikinyanite ugo na nie ndirahetwo report ni andu tondu andu ni maroka makaga dawa no kuma thirikari yoka twagia na mawaziri urathi ugakora mundu akwira riu dawa tutirandikirwo tukagure dawa ni njega na dawa ire kuo waziri ni turacokia ngatho. Atongoria aya ni meranire unyitaniri wao muoroto-ini wa gutigirira muingi ni wamukira motungata mabaciriru thibitari-ini ciothe cia kaunti ino. Ngiribotera Inoro TV kuma Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia Njitagwo Peter
Mwangi. Kathasha mwanya Peter Mwangi na riboti ya Peter Mwangi niyo iratutirihira mohoro maitu tucemanie hada thaa imwe thiini wa mohoro ma Inoro miaraho Inoro hwaini turekwa ni Wangeci wa Muriuki thina mbere na kwirira tafarira cia Inoro TV. Is our middle name. Muthenya wa gatano tariki 2 wa Dithemba mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita Ogen Fred Kahura kuma Golden Dream Land and Properties Limited nderetini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni nderetino ya mwanya. We Anuradha. Hello, tata. Mahira ni acemania na Mutino. Ati? Mutino? Atiriri, nikuo ndo ndamenya. Gai. Atia nie. Garehe mathina macio atia. How now? Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial *334# to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Shesheni ya Inoro TV. DJ Smiles. Nangoma iterenjuru, yango yeterire meango, ona kule anduliaga, omuria morera ine. Nengoro magerera, para ngekogiria, urogota maratadi, makoro maparigo na maeme. Tuye na mahoya, kama isiga kumamutwe, kama isiga kumamutwe, miaka hetanguo kanuma irumi njoru iria nitange gweta akinyitaga thata atia mundurume mwendo angikuhikia wari mwature matu gigutwara Kenyatta mwendo gitumwo matu angiandika mwarimu mwendo aguthomithagie tondu wari kariko
iria cia kahũa-inĩ we mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu wone thĩna twana rĩa twĩnawe kahũa-inĩ tũgethaga kahũa mwendo mbura ĩkiuraga kuona toriganĩirwo nĩ ime rĩa gathĩni. The sergeant on the decks, DJ Smiles. Mwendo aririkana kahũa twanagetha madondo kwa maguta maruni marururi ikiri gĩthogoro sereta na mũirũ thĩ DJ Smiles. Kwĩnyitathĩka kwa wabeni tinawe marururi wanyendete kwĩmbia ũkagĩraga tene ũkandugĩra njahĩko atwathiĩ kahũa-inĩ twanyitaga raini ĩmwe wendo twetagwo